Meharĩria-inĩ ma thirikari harĩ gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100% harĩ gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa marĩkia mathomo ma cukuru wa mũthingi nĩ maingĩra cukuru-inĩ wa sekondarĩ, Ministry ya gĩthomo nĩ ĩcũthĩrĩirie na kũnyihĩria aciari marĩhi ma bithi ona aciari makĩharagĩria kwanjĩrĩria karenda njerũ ya gĩthomo mweri tũkĩte. Ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ ĩkinyũkĩtie ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra gũcenjia gwa karenda ya gĩthomo kuma ciumia 39 nginyagia ciumia 30 na ũguo ti kĩhoto aciari gũkorwo makĩrĩha bithi ĩrĩa yarĩhagwo hau gabere. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩkũhe mũrutwo wothe ũrĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa sekondarĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 22,444 kũmahũra njeki na mbeca ici igũtũmwo kũrĩa o mũrutwo athomagĩra irĩ macunjĩ mana ma 5,560 o kĩmwe na mbeca ici ikũhũthĩka harĩ gũbacĩrĩra mathomo ma mũrutwo, ũgũri wa indo cia gũthoma na igeranio, ũgima wa mwĩrĩ wa mũrutwo gatagatĩ-inĩ ka mabata mangĩ. Kũrĩ arutwo arĩa marĩ thĩinĩ wa cukuru cia gũkomwo Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nyeri, Nairobi, Thika na Eldoret, aciari makumana na kuongerera ciringi 45,000 kũrĩ cukuru cia national na extra county cia gũkomwo na cukuru-inĩ ingĩ thĩinĩ wa kaunti aciari marĩhe ciringi 35,000. Mũtaratara-inĩ ũyũ, thirikari nĩ ĩiyũkĩtie ũigĩrĩrĩki wa gũtangĩkĩra ngarama ya kĩgeranio kĩnene. Nakuo cukuru-inĩ cia ciana iria irĩ na wathe, thirikari ĩrĩrĩhagĩra o mũrutwo ciringi 53,807 o mwaka, nao aciari makongerera ciringi 10,860 harĩ o mũrutwo o mwaka. Arutani anene nĩ marutĩirwo mũkana wa kwagarara mwerekera ũyũ na njĩra ya kuongerera bithi ona kana kuongerera marĩtwa na ngungo ma arutwo arĩa mabatiĩ kũgunĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.